Tuĩka atĩ he gĩkundi kĩa amemba kana ateti kuma kũrĩa mwena wa Meru macereire mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kũrĩa thinga-inĩ wa Iregi na magĩkorwo makĩmũria ndagakorwo akĩingĩrĩra ndeto ĩno yothe ũhoro wĩgiĩ kwahagũrwo kwa gavana wa kũrĩa mwena wa Meru Kawira Mwangaza. Ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ga gatandatũ na ka mũgwanja karathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ Kawira Mwangaza ndeto yake yothe na rũhiũ rwake rwanorirwo mũthenya wa Monday hĩndĩ ĩrĩa ateti aya mathire kũrĩa thingira wa Iregi na makĩũria mũtongoria wa bũrũri ndakae gũkorwo akĩingĩrĩra ndeto ĩno na njĩra o yothe. Kũratuĩka hau mathiĩ kũrĩa thingira wa Iregi nĩguo wa kũragĩtuĩka mathire na magĩkorwo magĩetha seneta ũmwe ũrĩa akĩrĩ na gĩturwa kĩnene kũrĩa bunge-inĩ ya Senate na agĩkorwo makĩmũhe wĩra mũnene gũkorwo akĩiguithia maseneta 28 a kĩama kĩa UDA arĩa mangĩkorwo magĩikia nja mũndũ wĩtagwo Kawira Mwangaza. Riboti ĩno ĩgakorwo ĩkiuga atĩ hararĩ na gĩko kĩnene mũno kuma kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Riboti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ Kawira Mwangaza ona thengia wa atumia magavana kũgeria gũkinyĩra mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, president ararĩ non-committal kana arakorirwo akiuga wenda gũkorwo akĩingĩra ndeto ĩno ũhoro wegemaine kwahagũrwo kwa gavana wa kũrĩa mwena wa Meru Kawira Mwangaza. Kũratuĩka atĩ ũtukũ ũcio nĩ kuona nditimũrano nene mũno makĩria kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya Senate, gũtuĩka maseneta nĩ makorirwo ona amwe magĩikania ngundi na maseneta amwe magĩkorwo makĩgurara kũrĩa kana maseneta 26 manyitire mbaru Kawira Mwangaza harĩ ihĩtia rĩa mbere he ũhoro wegemaine kwagarara gatiba ya bũrũri. Maseneta o ta acio makĩnyita mbaru ihĩtia rĩa kerĩ harĩ gũkorwo mĩgendere yake ĩtakĩrĩ mĩega na rĩa mũthia wa kwaga ũhoro wegemaine kwaga ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wabici yake. Maseneta o 26 makĩmũnyita makĩnyita mbaru rĩendekithia rĩ kana ũhoro wegemaine maikĩrĩra ihĩtia rĩu gũkorwo Kawira Mwangaza gũkorwo akĩnyitĩkana mahĩtia macio. Kũratuĩka ona seneta wa mũciĩ mũnene wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ akorirwo akiuga atĩ speaker wa bunge ya kũrĩa bunge-inĩ ya Senate Amason Jeff Kingi akorirwo akĩmwĩta is an embarrassment kana nĩ mũtongoria wa gĩconoko kĩnene mũno makĩria, akiuga mĩhang'o ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtwarithio na mbere kũrĩa bunge-inĩ ya Senate Kawira Mwangaza akĩhagũrwo ndwakorirwo ũkĩrũmĩrĩra kĩndũ gĩagĩtwo watho. Ona seneta wa gũthukio Gloria Oromba nake nĩ akorirwo agĩikio nja kũrĩa bunge-inĩ ya Senate hĩndĩ ĩrĩa akorirwo agĩkiugĩrĩria kũrĩa bunge-inĩ ya Senate na agĩkorwo agĩikio nja nĩ Senate kana nĩ speaker wa bunge ya kana kũrĩa bunge-inĩ ya Senate, na nĩ ndeto yegemaine nditimũrano nene ũhoro ũyũ na njikarĩri ya mĩario kũrĩa bunge-inĩ ya Senate Kawira Mwangaza agĩikio nja. Kũratuĩka ona seneta wa kũrĩa Kakamega Boni Khalwale ndakorirwo akĩrũmĩrĩra mũgambo wa amemba a kĩama kĩao gĩa UDA amu nĩ akorirwo akĩregana na rĩendekithia rĩa gũkorwo agĩikia nja Kawira Mwangaza o ũndũ ũmwe na seneta wa kũrĩa Elgeyo Marakwet egwĩtwo William Kipsang. Riboti ĩno ĩgagĩtarĩria atĩ gĩoko kĩnene gĩa kũhagũrwo kwa Kawira Mwangaza kĩrakĩrĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Thiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩ ga gatatũ na nĩ ũhoro wĩgemaine nĩ riboti ya kĩeha he mũtumia e handũ ahetwo Susan Wangari wa Njohi. Susan Wangari wa Njohi arauga we atũrĩte nduma-inĩ nene kĩgirĩko kĩnene na ngoro yake ĩtihĩtio na njĩra nene thikũ 56 kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ya rũciaro rwa Gen Z yambĩrĩirie. Kũratuĩka mũriũ wake egwĩtwo Emmanuel Mũkuria Kamau nĩ aonekire rĩa mũico gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Riboti ĩno ĩgekĩrwo ũritũ thĩinĩ wa karatathi-inĩ gaka ga gatatũ. Kũratuĩka Mũkuria wa mĩaka 24 mũthikĩrĩria mũthenya ũcio wa mweri 25 mweri wa gatandatũ nĩonekanire harĩa mwena wa Ngara na harĩa mũthia ekĩrĩte kĩndũ gĩtwo vest ya buraki, kobia ya buraki na mũbuto wa grey, na aonekanire harĩa mwena wa Ngara na akinya harĩa nyũmba-inĩ ya Imenti kũrĩa kũratuĩka atĩ maabitha a borithi nĩ makorirwo makĩmũikia ngono marĩ na ũndũ ũmwe na rĩu nake nyina akiuga mũriũ wake ararĩ makanga na arakoragwo e makanga gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. We arakorwo akiuga thutha wa gũikio ngono arũ nake nĩ makorirwo makĩrekererio kuma o hĩndĩ ĩyo, no mũriũ wake egwĩtwo Mũkuria ndarĩ akorwo akĩrekererio. Nyina ũyũ wa mwanake ũyũ ũrĩkĩra kũrĩa mwena wa Santon kũrĩa mwena wa Kasarani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi augĩte nĩ akorirwo akĩandĩkĩte riboti ya kũra kwa mũriũ wake theni kana OB number 262906 2024, na kuma mũthenya ũcio auga we ndarĩ ahũmũka, gũtirĩ mũthenya ũkoragwo wĩ wa burĩ, atũraga ethaga mũriũ na ndarĩ akorwo akĩmuona. Augĩte nĩ athiĩte kana thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa mwena wa Kajiado, kũrĩa mwena wa Kiambu, na hatirĩ handũ arĩ arakorwo akĩona mũriũ. We aragĩkorwo agĩkiuga mũno makĩria we ena mwĩhoko mũnene mũriũ arĩ muoyo na akĩhoya arĩa manyitĩte mũriũ mĩgwate makorwo makĩmũrekereria. Arauga we kĩrĩa atũrĩte nakĩo thĩinĩ wa ngoro Ngoro yake nĩ kĩgirĩko kĩnene na o ũndũ ũmwe na ruo rwa ngoro, akiuga we ndarĩ ahũmũka, ndonaga toro na atũraga athiaga o rũcinĩ gwakĩa gũthiĩ akorwo agĩetha mũriũ. Rĩu nĩ arakorwo akĩhoya andũ a wendi mwega o ũndũ ũmwe na maabitha a borithi gũkorwo magĩteithĩrĩria gũkorwo akĩona mũriũ wake, akiuga mũriũ wake we ndarĩ na mahĩtia mothe amu arokete wĩra o ta mũkenya ũrĩa ũngĩ, na akinya harĩa nyũmba-inĩ ya Imenti agĩkorwo agĩikio kũrĩ maabitha a borithi, na mũthia kana mũthenya ũcio nĩguo warĩ mũthia ũkorwo akĩonekana. Nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ arakorwo akĩonekana. Rĩu akorwo akĩhoya mũno maabitha a borithi gũkorwo makĩmũteithĩrĩria, akiuga we ena mwĩhoko nĩ egũkorwo akĩona mũriũ arĩ muoyo. Ngĩmũrĩka riboti ya mũthia nĩ egemaine na ciama cia gũtetera arutani KNUT o ũndũ ũmwe na kĩama gĩa KUPPET. Mũthenya wa ira he mĩario ĩrathiaga na mbere na mwandĩki wao nĩwe TSC, nĩwe kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC, na maraga gũkorwo mena ũiguithanio o wothe. Riboti ĩno ĩgekĩrwo ũritũ thĩinĩ wa karatathi-inĩ ka mũthia ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Kũratuĩka atĩ mũthenya wa ira kamĩtĩ ya TSC nĩ ĩrakorirwo ĩkĩũthania gũkorwo ĩgĩkinyanĩria phase 2 ya bargaining agreement yao ya mwaka wa 2021 na mwaka wa 2025, ĩndĩ ndĩrakorwo ĩgĩthĩngĩca mateta macio mangĩ ta ũhoro wa kwandĩka arutani a junior secondary wĩra wa gũtũra, o ũndũ ũmwe na kwambĩrĩrio ngathĩ kwa kana kwa arutani. Rĩu kana kĩama kĩa KNUT o ũndũ ũmwe na KUPPET he statement kana ndũmĩrĩri ya hamwe maraugire mũgomo wao tarĩki 26 no ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere, na haha nĩ ũkĩambĩrĩria gũkorwo gĩkĩnene mũno makĩria kwa kũharagana kwa sekta ya mathomo kiumia gĩũkĩte. Ũguo nĩ ngathĩti ya Daily Nation ĩtarĩ rũcinĩ rũrũ. Tũgũkĩre ngathĩti ya The Standard na Henry Kissinger. Na nĩ ngatho. Rĩu reke twambe tũhũgũkĩre ngathĩti ya The Standard, na tũkĩambĩrĩria tũkwambĩrĩria na rũgano rũu warĩkĩrio naruo ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ũhoro wĩgĩmainie na wĩiguano kana kwaga kũiguana kwa rũhonge rwa TSC na KUPPET. Ndeto ĩno ndigũtinda ngĩmĩcokerera, kuona atĩ no yakorwo ĩkĩrekererio thĩinĩ wa igathĩti na no ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ gaka ka mbere na karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno. Rũgano rũngĩ rũrĩa rwĩkĩrĩirwo na rũgatambũrũkio na njĩra nene thĩinĩ wa karatathi gaka ka mbere, ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩgekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Amolo Odinga. Igathĩti rĩrĩ, kũringana na kĩongo kĩnene kĩa ngathĩti ĩno na ũrĩa gĩkĩrĩire, gĩkĩrekĩrĩra na gĩkauga, "Raila ditches active politics for AU stage." Ũũ nĩguo ngathĩti ĩno ĩikarĩte karatathi-inĩ ka mbere ka igathĩti rĩrĩ. Nako karatathi ka mũthia ka ngathĩti ĩno nĩ gekĩrĩire goalkeeper wa timu ya Jerumani na nĩwe ũĩkaine ta Manuel Neuer, na ũrĩa rĩu gwa kahinda gaka nĩ arĩkĩtie kũiga mĩro thĩ ya gũthakĩra bũrũri wa Jeremani na ũrĩa akoretwo akĩũtungata gwa kahinda oro karaya ma. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno, tũkwambĩrĩrio karatathi-inĩ gaka ka mbere, na ndeto ĩrĩa ĩrekĩrĩrwo haha nĩ ũhoro wĩgĩmainie na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Amolo Odinga, na ũrĩa rĩu gwa kahinda gaka nĩ ũmwe wa arĩa maramatha gĩturwa gĩa AU kana African Union Commission champ kana chairmanship. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kuga atĩ akĩaria mũthenya wa ira nĩ araugire atĩ rĩu nĩ ekweherera ũteti ũrĩa ũĩkaine ta local politics, na ũrĩa rĩu ekwamba kwamba kũnyita kana kũhĩmbĩria ũhoro wĩgĩmainie na ũteti wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrĩrwo no ĩthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo atĩ kiumia twerekeire nĩguo bũrũri wa Kenya ũtanyĩte gũkorwo rĩu ũkĩambĩrĩria kambĩini ya kũhũrĩra ndebe mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga, kĩrugũrio kĩrĩa gĩtanyĩte gũgakorwo gĩkĩrugũrio nĩ President William Ruto. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno, no karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ karekĩra na kauga atĩ I'm not going to be very active in Kenyan politics kumania rĩu gũthiĩ na mbere ngwamba gũtindĩka ũhoro wĩgĩmainie na gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa na gĩturwa kĩrĩa ndĩramathana nakĩo. Karatathi-inĩ ga gatandatũ, ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra nĩ ĩrekĩrĩra mũtongoria ũyũ Raila Amolo Odinga na Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi rĩrĩa mararĩ na gĩikaro kĩa andĩki a mohoro mũthenya wa ira. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno nĩ ĩrauga atĩ kana mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo irakiuga atĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa nĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩmocu ũhoro wĩgĩmainie na gũkorwo kĩrĩ na ũrũmwe, ona ningĩ na gũkorwo kĩ uga wakĩo ũgĩkĩiguĩka na nĩ marĩa egũkorwo agĩgĩtindĩka. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno na gagatambũrũkia na njĩra nene thĩinĩ wa igathĩti rĩrĩ. Tũgĩcoka karatathi-inĩ ka mbere, no rũgano rwĩgĩmainie na mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra Mwangaza, na ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩgacora mbica ya ũrĩa maũndũ maikarire ũtukũ kũngĩgakĩa nĩguo mũndũ ũgwĩtwo tawa wa mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra Mwangaza ũkorwo ũkĩhora. Igathĩti rĩrĩ rĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria. Kwarĩ na ũhoro wĩgĩmaine na mĩario thutha wa hema, ona ningĩ nĩ kwarĩ na ũhũri wa thimũ na njĩra nene mũno makĩria. Ona ningĩ gũkĩrĩkana atĩ nĩ kwarĩ na masenators arĩa kana masenators mũthĩ wa kiumia kana mũthĩ wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ makorirwo magĩikia mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra nja. No ngathĩti ĩno nĩ kumana na kũrĩa akorirwo akĩamba gũtĩo nĩ kaũntĩ ya Meru. No ngathĩti ĩno nĩ ĩrekire na ĩkauga in a new twist, igoti nĩ rĩkoretwo rĩnengereirie mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra Mwangaza kanya o kaihinda ambe akorwo ũhoro ũyũ ũgĩgĩtuithanio. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga gatano nĩ ĩratambũrũkio. No ngathĩti ĩno nĩ ĩrekĩrĩra na ĩkauga atĩ ũhoro wĩgĩmainie na kũingatwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra Mwangaza, ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga senior Meru politicians kana ateti mena ngumo na gatũ thĩinĩ wa kaunti ya Meru nĩ makorirwo makĩtindĩka itindĩka rĩa mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra ndagakorwo arĩ kĩrara arĩ gavana wa kaunti ĩno. Ngathĩti ĩno nĩ ĩkĩrĩire na ĩgatambũrũkia rũgano rũrũ oro rĩrĩ kũrakĩrĩkana atĩ nao atumia a magovernors nĩ makorirwo makĩgeria gũkinyĩra President William Ruto makĩgeria kũhonokia ũmwe wao ũhoro wĩgĩmaine na kũrutwo gĩturwa-inĩ gĩake kĩa ũgavana. Karatathi-inĩ ga kana ga ngathĩti ĩno na ga gatano nĩho ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio na ĩgatambũrũkio na njĩra nene. Tũgĩtigana na rũgano rũu, tũgũcoka o karatathi-inĩ ka mbere, karatathi ka mbere, rũgano rũrĩa rũrekĩrĩrwo na rũgatambũrũkio thĩinĩ wa karatathi gaka nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ũthondeki kana ũturi wa mbeca werũ. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra na ĩkauga atĩ nyũmba icirĩro mũthenya wa ira nĩ ĩrakorirwo ĩgĩcirĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na mũigana wa ciringi birioni 14 na iria itanyĩte gũkorwo igĩkĩhũthĩka harĩ ũthondeki wa mbeca ici njerũ, kana ũhoro wĩgĩmainie na gũthondeka mbeca ici werũ kũringana na ũrĩa rũhonge rwa kana na ũrĩa CBK ĩkoretwo ĩgĩkĩendekithia. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo karatathi-inĩ ga kana na ka ngathĩti ĩno. Tũkumagara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia karatathi-inĩ ka 24 ka ngathĩti ĩno, na gaka gatũtwara kuma ĩmwe kwa ĩmwe bũrũri-inĩ wa Kenya nginyagia bũrũri-inĩ wa Amerika. Igathĩti rĩrĩ rĩrekĩrĩra na rĩgekĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Barack Hussein Obama. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩkauga atĩ thiaka wake wa kĩũteti ona ningĩ uhi wake ndũrĩ ũragũagũa, ona thengia wa gũkorwo atĩ nĩ akoretwo atarĩ ũteti-inĩ na kũrĩa arakorirwo akĩhũrĩra ndebe mũndũ ũgwĩtwo Kamala Harris oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Tim Walz arĩa maramatha ũtongoria wa bũrũri ũyũ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden kuga atĩ ndekũhũranĩra ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa ũtongoria. Na nĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo NDC na ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩkĩhanĩka kiumia gĩkĩ na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnengereria timu ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Kamala Harris oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Tim Walz kanya kanene mũno ga kuonania mahota gũkorwo marĩ na ũhoti wa kũruta ũtongoria thĩinĩ wa kĩmera kĩrĩa kĩraingĩra gĩa kuma mũthĩ wa Novemba mwaka-inĩ ũyũ na rĩrĩa ithurano ici itanyĩte gũkorwo igĩgĩthiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Barack Obama, ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga Obamas electrify the US arena, na nĩ ndeto ĩrĩa ĩrakorirwo akĩhĩmbĩrio na njĩra nene mũno makĩria na mĩario yake gũkorwo ĩgĩkĩoywo na ũritũ mũnene oro ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ first lady mũndũ ũgwĩtwo Michelle Obama, marĩ amwe arĩa mararĩ thĩinĩ wa Democratic National Convention ĩrĩa yũĩkaine ta NDC kana D, na ĩrĩa ĩrahanĩkire kũrĩa mwena wa Chicago. Ndeto ĩno tũthiĩ karatathi-inĩ ka mũthia nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Manuel Neuer rĩu nĩ arĩkĩtie kũiga mĩro yake thĩ thutha wa gũthakĩra timu ya Jeremani kana ya bũrũri wa Jeremani ngĩmu 124, na kũrĩa we nĩ akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo agĩteithĩrĩria timu ĩno ũhoro wĩgĩmainie na kũruta maumĩrĩra mega. Ngathĩti ĩno ĩrekĩra na ĩkauga the Bayern veteran rĩu nĩ arĩkĩtie gũkorwo akiuga ciaigana nĩ ciaigana. Mũndũ ũgwĩtwo Phil Foden nake nĩ arakorirwo akĩruta ngoga ya mũthaki mwega thĩinĩ wa kĩmera kĩhĩtũku rigi-inĩ ya Ngeretha, nĩyo yũĩkaine ta Player of the Year Award. Ũguo nĩguo ngathĩti cikarĩte mathana na ngathĩti ĩrĩa gũkenagia mũno makĩria. Itigarĩtie ndagĩka oro 10 ciene ĩmwe cihande wega thaa 1 cia rũcinĩ, na ikĩhanda wega thaa 1 mũndũ ũgwĩtwo Mũkuhĩ wa Maina nĩ egũkorwo akĩhũndũka oro haha gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Muoroto FM. Twĩna